O mĩhang'o-inĩ ya gũthiũrũrũka bũrũri na itanya rĩa gwetha kura, atongoria a NASA mekuhaga aikari a Naivasha. Mnataka kunasa nani mwingine? NASA dole! NASA! Na kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩahutirio mũno nĩ ngahĩha cia hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007-2008 na gĩkĩgĩa na ethari ngũĩ, mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ mũrũrũkia wao wa Federal Raila Odinga ndonaga kũhutia ndeto ĩno. Ruto wanasema kwamba Raila na Kalonzo na Weta na mimi na wengine hatukufanya chochote na hao walikuwa kwa hiyo serikali, basi pia wanasema kwamba Kibaki hakufanya chochote. No marĩrĩrie horo wĩgiĩ ya SGR o hamwe na mĩtaratara ĩngĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa thirikari ya Jubilee ĩkĩte, mũng'ethanĩro ũkĩmagĩra kĩene. Hakuna kitu yoyote ambayo Jubilee imefanya tangu waingie pale. Ahadi yote walipeana wa Kenya hawajatimiza. Walisema ndani ya siku 100 laptop. Umeona hiyo laptop? Umeona? Hamjaona na hamtaona. Oho nĩ moigĩte atĩ mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa thirikari ya Jubilee ĩreyata nayo yambĩrĩirio rĩrĩa mũtongoria wao wa NASA Raila Odinga arĩ thirikari-inĩ. Wewe ukipata bibi ana mimba, alafu uchukue hiyo bibi na mimba moe, akae hapo kwako azae kwa mama yako. Hiyo mtoto ni yako? Ni yako hiyo mtoto? Sina yule bwana ambaye alidunga mimba? Kwa hii SGR baba mzazi ni Kibaki na Raila. No meranire kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo makiuga atĩ nĩ mekũnina marĩhi ona matigĩrĩre arutani nĩ mongererwo mĩcara. Hakuna karo ambayo italipwa, itakuwa ni bure. Sio tu kutolipa, kalamu ni serikali, uniform ni serikali, unasikia hiyo? Deski ni serikali, chakula ni serikali. Mtoto kazi yake tu ni kuingia kwa darasa na kusoma. Thogora wa mũtu onaguo ndonatigwo na thutha, mũng'ethanĩro ũkiuga ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte makiuga o mena kĩhonia. Hadi gharama ya maisha itarudi chini. Imerudi chini. Hapa kuna unga ya shilingi 90. Hiyo unga mmeona? Mmeona? Sangalieni bei ya unga iko wapi? Nĩ moririe a Kenya makeyumĩria kwa wĩingĩ gwĩkĩria ngwatanĩro ya NASA kura. Tarehe 8 mwezi wa 8 ni kuonana na Uhuru mundu humundu. Mundu mkuwe tayari, Kenya iko tayari. Tupeleke Uhuru na Ruto nyumbani. Ngĩriboatĩra Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.